maisha maria turaikara tha ici ni wega kuma prepare ti maria amami maikaraga ndirathire handu semina ndirera atumia aya akurwa maito amaratuona aya me murimo aya me guku tigai guthiaga handu mukaruga ati nginya ni urenda guthi kwaragia micemanio ya youth ati ndirenda kumwira toiretu twakwa ndari muiritu ta inyui maundu maria mugereire ni ngereire na hau muri ndari ho ndari we uri weta muthuru wa miaka 60 baby we ni uri wahura muthuri BJ tuthe tuhuritwo BJ mwe goko igwage no kurara mahaya maitu demoku karigo gatheke riu ndiku karoka we no wagurite didol aya mena cio ona mutikende kumenya ni ndu ya ciari riu mirere abakiru bataitingaru kari ripukira thiini muri era mundu kararipukire mani ndiro na ni wona kite biseo no ni tumeraga matiguaga atingeigua riu ri now the problem ni twinayo muiritu uyu agia mwana abaga kamena arume ni ngui ciothe ni ngui ona riu ona thaici aragituona akiona ngui igiri na ngui imwe thutha wa kamera mekura kani oru aya indi mwirite atiriri na ngai ndakendaga gugi question maundu magekinya na nikio thuire mwite ucio wake yani mundu kinyete kinya kwariria ngai uru ngai ndenda gu question no mari waithe witu ni mwe ni wega gwitikira kijana nikio thura mwite aya ucio ni mundu wina kiro na ngwira uri arume ingi mareka na aya ni ngumakania oka akaje ukwira atiri ni reke ngwire my sister wanyona haha okay ni ndakina mutumia riu to ndi na mbete kuri moka ni ndakiri nake no ndagwire ndimikirage no ni guthura ndigetha ndigathumbũrwo ni ahiki ni ndirenda ni guthura gugiago ni ahiki ndendo kiande gia kuririra mwari wa ithe witu kiande ti haha hau aikitie guoko ti kiande pastor arume ni magire guthera kuri extent mundu rume atagire guthere singo kuri extent yagire ni yagire tondu riu ri mutumia etagwo muteithia uria mwaganirire ucio roka guteithio ki uyu niki arateithio mundu ngithe arugaga irio wega yararuga ibasuka ni arahura mahwaiti kwanza gitanda mundu rume kwi singo agire hari akomaga hako ecorete ka mundu wathi na hau thiini hena tumagutoro na gikita ari misi na nikimukebe kira kinene era maguta maingi gakwihaka ukira bakuruga mako akari kare kaiga no makuruga kaiga no gya kwihaka kaiga no wirute no horo ucio airetu ingi mathamagio maisha mao ungiamenyana na mundu matatu-ini thiini mwambiririe relationship mugie family no muthuri uyu ni aguthamia agutwara kamuta kahoreru acoka riu ri witagwo Shero Mithi wa Njugu no riu witagwo super delicious Facebook ona we waitherero waitherero ati ona mundu okwanyu gicagi no agigite Diana wite Pirisira waitherero uria witagwo kia gutinda ugikira super delicious cute mrembo angel riu nginya na kere mangiona mundu mamere waitherero ona kana mundu ngiciria atiri muritu etagwo manake niguo ari so beautiful etagwo wa Njugu ri nikinde mwethe etagwo Agnes wa Njugu akageria gwetha Agnes wa Njugu aria mauma ni cucu akoro no gikeno giaku giti socia gikeno giaku ti mundu cio ndagwo ti andu othe metitwo ati no nginya mahikanie makenere kihiko-ini maritana ni maingi metana mo ni maingi na kwi mundu tari kwi wa dada ha mundu forceto circumstances miaka ria winayo mwari wa ithe witu ri pipi utiga gwitikiria ngai mwanake tiga for the floor tiga gwitikiria mukugiana hoya ngai akohe mutumia ugiite muthuri ngai orage mutumia ucio
Oe mundu. Baba Ngai ona ko nduramenya nuge baba aiko he mutumia Ngai unyiaririte muthuri akamuima thayo na muthuri ucio ngihero tuteithanie. Fanya cheza kama wewe.